nĩ kĩndũ twĩtaga resilience. Resilience nĩ rĩrĩ, ũngĩgĩa na thĩna rĩ, nĩ tuge ona ta rĩu wona wagĩa na thĩna rĩ, handũ ũkomerere thĩna-inĩ ũcio rĩ, ũka bounce back na ũkenderea na mũtũrĩre kĩ? Na mũtũrĩre waku. Ũguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, ona ta rĩrĩa kurĩte rĩ, ũngĩgwa ndoro-inĩ rĩ, nĩ wagĩrĩirwo gũkoma hau ũgeithagia andũ merage ngũire rũcinĩ. Ithe ndũkĩraga ũgathiĩ ũgacenjia ũgathiĩ wĩra ũngĩ ũgethamba na ũgacenjia nguo na andũ mangĩkuona rĩ, arĩa matanakuona ũgwĩte matingĩmenya no mamenye. Hapana, matingĩmenya. Tigaga gũikara na thĩna ũcio waku. Rĩu andũ marwaraga meciria nĩ tondũ wa rĩrĩ, makaregera thĩna-inĩ atĩ nĩ wateirwo nĩ mũthuri na nĩguo kwĩna athuri aingĩ, ũkaregera hau atĩ ũcio nĩ agũtigire. Nona nĩ ũkũrwara. No ũngĩtigwo nĩ mũthuri rĩ, kana ũtigwo nĩ mũtumia rĩ, akĩrĩ o ta ũrĩa mũndũ aumĩraga rũcinĩ agĩthiĩ thabarĩ, ũngĩtigwo nĩ matatũ ĩngĩkũhĩtũka wone nĩ yathiĩ rĩ, nĩ ũcokaga mũciĩ. Ithe ndũikaraga hau ĩngĩ ĩgoka, rĩngĩ ona ĩrĩa ĩgũka rĩ, ĩroka nginya ĩrĩa ĩna rwĩmbo, na rĩngĩ ũkwendete kũhaica kawangũra. Nwanyita rĩu ona mũtũrĩre nĩguo huana. Ũngĩhĩngĩcana na mũndũ agũtige, reke athiĩ kũrĩa gwĩkaga atĩa. Ona ũngĩbutwo wĩra, ona wabutwo wĩra nĩ ũkuona kĩ? Tiga gũthiĩ njohi-inĩ, tiga gũsolve a problem with another problem. Tondũ rĩu andũ amwe mathiaga njohi-inĩ, rĩu ũkona marathiĩ kwanja athuri nĩ marĩ problem ĩyo ya gũsolve thĩna na thĩna ũngĩ. Wanyita rĩu mũndũ ndagĩrĩirwo gũkwama thĩna-inĩ ũrĩa arĩ atĩ agaikara hau. Ona he hĩndĩ ĩngĩ ndakorete mũthuri ũngĩ anyuĩte njohi agakoma ndoro-inĩ, ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, mũthee nĩkĩ wagĩkoma ndoro-inĩ, kaĩ nyamũ ĩno nyuire mũno? Akĩnjĩra nyamũ ĩno ndagĩtarĩ yendaga ũgĩ, ndiendaga kwathamĩrio mũmero wothe. Akomete ndoro-inĩ atĩ na ndathamĩtie mũmero wothe, na nĩ mũrĩu mũno, atĩ na rĩu ũguo areka rĩ, atĩ ũcio nĩ ũgĩ. Rĩu nona nĩ mũndũ ũregeire thĩna-inĩ wake. Rĩu mũndũ nĩ endaga gũthiĩ na mbere. Ona mũrutwo ũngĩkorwo ndũna perform wega kĩgeranio ta kĩa KCSE that's not the end of life. You see, kwĩna maũndũ maingĩ mũno ũngĩka gũkũ nja mataratwarana na kĩrĩa wanyitire. Ona by the way, ona andũ magĩthiĩ ũguo bara-inĩ ndũngĩmenya mũndũ wa A na mũndũ wa 100%. Rĩu nĩ ũru mũndũ aregagĩre kĩ? Thĩna-inĩ. Ũcio nĩ ũndũ ũngĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, nĩ tugaga atĩrĩrĩ, choose expression over depression. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, wĩyarie ũhone. Andũ aingĩ mena thĩna matiendaga gwĩka atĩa? Mendaga gũkira. Atĩ thĩna ũcio nĩ waku. Ta athuri nĩ makiraga mũno. Niĩ ona ndĩrera athuri okorwo ndũkwenda kwaragĩria mũthuri ũngĩ, ũcarie mũndũ wa gũcoracoreka mũndũ, onokorwo nĩ bedroom-inĩ yaku, ũgakeraga maũndũ. Tondũ ũhoro ũyũ wa gũkira rĩ, nĩ ũrarehe mathĩna maingĩ mũno. Ona atumia onao kwĩ hĩndĩ makiraga, ũrona ona rĩngĩ mũthuri ena thĩna na ndũrera nginya andũ ao. Ũgĩcoka gũthikĩrĩria rĩ, nĩ eitire. Arabu eita rĩ, what happens? Ũkwĩrwo atĩ nĩ wora mu stress. Nĩguo gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kuona mũndũ ena thĩna andũ magakira. Tondũ you are not going to escape. Ndũkũ escape andũ makuga aramu stressire nginya reka atĩa, aramũtwara irima. Rĩu no wega kwanĩrĩra, ũkauga mũndũ ũyũ nĩ aronekana ndarathi wega. Ona no wĩte brother ciake, okorwo nĩ mũthuri, kana wĩte pastor arĩa mathiaga kanitha. Ũguo mũndũ ũcio nĩguo arorwo ũrĩa egwĩka atĩa, egũteithio. Tondũ mũndũ arwara meciria rĩ, agiagwo nĩ kaũndũ kanini mũno, kanini. Tondũ ta rĩu mũndũ wĩ sawa ona ũngĩheo mirioni 10 wĩite, ndũngĩita. No mũndũ angĩrwara hakiri ahingĩrĩrĩke hakiri, no mũime cai eite. Andũ makarigwo nĩ atĩa gũthire na. So ũhoro wa kwĩyaria, na nĩkĩo atumia maita maingĩ nĩ outlivaga men, because atumia nĩ maragia. Nona nĩ maragia. Na rĩngĩ okorwo mũthuri nĩ athiana na kũu kũmbana, na hena kĩgui gĩake gĩkũnja gĩkũrĩtwo nĩ icio ingĩ, anjagia gũkĩnegenia, no nĩ mũthuri areka atĩa? Nona rĩu ũguo thiaga na kũu kũhang'ahang'a, ũgathiĩ ũmaraya, rĩu nona ũrĩa ũrĩtwo nĩ iria ingĩ, rĩu acoka haha ngũhiũhĩrie. Rĩu ona athuri ndĩmeraga, ũngĩigua ngũkũ ĩkĩrumwo gwaku kana ngui,
ugerie kurora kana tondu atumia rimwe matiukaga direct mageragira kunene no riu uguo naho makoragwo makiruta stress iyo ni mateithagia wow ya uhoro ucio wa kwiyaria ni kindu kingi kia goro undu ungi ni guikaraga we na kirigiriro tariu gutire na mbura na twirigireire mbura ni gwika atia ikura no ungigeria kurora Kenya uria itegukorwo na mbura ati mwaka uyu na mwaka ungi ni ukuguruka true wajie kuga ni tugwika atia ni tuguthira wanyita riu no wega tumenye atiriri wa mbere ri tithu turagia mbura ngai uria utuheaga mbura ri ti ati ni anyititwo agatwarwo kamiti ari oho gite-ini na no aguturiria ki mbura tondu ona ngithoma ibuku ria Jeremia ritwiraga atiriri ngai atwendagira maundu mega na riu angikorwo ngai atwendagira maundu mega ri na nitwiragwo akoragwo na ithuiri ni kumaanisha maundu maitu no magwika atia ni makwagira rucio rwitu ri no rwega no yes riu tutige kwikira stress iyo ati ni turaigua ni kurerwo andu a science manauga ki na ndirauga ati tutigathi tufingane nao no gutire kindu kiega ta hope yes tariu ungikorwo wi murwaru wi thibitari na wihoke ni ukuhona wehoka ni ukuhona no ukuhona tondu riu were you are working towards kuhona yes no riu wona ni ugukua ona tariu ungikorora wanjie kuga ona ndirona ngirikia wiki ino ni ndirona gikorora giki gikinyia mande ndigukorwo ndiho mundu ukwenda athie ngageithie Jaramogi andume nona riu we ni wanjia kwikira ki no wakua ngoro ni wanjia kwikira stress noguo niguo andu me oppressaga na kwaga kugia na mwihoko nona tariu mwanake areciria iritu ni mamuregire ucio ni mundu murwaru ona ungikorwo nduonete muiritu just believe ati muthenya umwe ni ugeka atia ni ugakorana na muiritu wa igego riaku okorwo nduri na mbia tiga kugaga ati mbia ni cia thamire Kenya ati cigithii Uganda we itikira ati o muthenya umwe no urikorana na kibeti mwihoko ona acio mataraigua githomo wega cukuru mundu ni agirirwo kwihoka ati ona andu acio maduaga wega mathabu matikoragwo na ciongo igiri akoragwo ari o mundu take tawe tondu mindset iyo ya kuona maundu ni mekwagira ri tumitaga the power of attraction yes ungiciria maundu mega o attractaga maundu ki mega no weciria maundu matari mega ri onaga maundu moru true riu nuona riu uhoro ucio wa kugia na mwihoko thiini wa maundu mari ureka ona andu aria marimaga mundu athiaga mugunda na akahanda mbembe na mboco tondu akoragwo na mwihoko ni akugetha true wanyita yes ona mundu ahikagia mutumia muiritu ucio mundu ahikagia ena mwihoko ati ni magaikarania wega ungimenya ati muthenya umwe ni agaguita aguikie septic tank ri no mukuhiririe mwihoko niguo tumaga andu meke atia maikaranie koguo ni wega andu magie na mwihoko thiini wa muturire wao point ingi yes mundu ni agirirwo gufocus na maundu maria ngai amuhete utige gufocus na maundu maria utari makorota tondu andu amwe ri thina wao munene ni gutara maimo makarega gutara ki tariu ri urathikiriria ati nginya mwana anyitire max 99% alafu muciari akamuria atiriri iyo point imwe ri uguire ugikate tigagirau yuma yao na mundu ucio nake ararehe thina ucio arekira mwana pressure onake ndanyitaga 100% true riu koguo andu ni magirirwo kumenya ati wa mbere gutire mundu uhetwo maundu mothe maria endaga mundu wothe ni akoragwo na utingia na nikio na hau nikio wonaga nginya andu aria mathiaga kanitha makihoya mwathani tondu ndungiheo maundu mothe true na andu ona ya meikiraga stress ri ukoraga ni tondu wa riri kuri andu moyaga okorwo ni totongari ati ni bank ni bank balance utonga ti bank balance ona gukorwo we na mutumia mweru ri ni utonga gukorwo we na twana twaku tutatu ri ni utonga ona gukorwo na ga pro box gaku wanyita riu tutige kurora utonga uyu wa kuhaya na niho Africans turagira thina urona mundu nginya na mbia na ndatumagira wanyita ati nginya muthuri arakua mutumia akajia kwirwo ni atumia ari angi ati ni uragereirwo muno ni gikuo kia muthuri waku ni ukuria ni uikarite wega muno wanyita
riu we ukona atumia aria athuri ao meho ri marona kamuthe kangithie ri no tuikare ki wegega no tuikare wega andu magiaga na mentality teo ni tondu wa gute ni tondu wa kurega kuona kiria Ngai amahete true makona kiria matari na thino gutire kindu gakua riu korwo ni uhote gukenerera maundu macio manini we namo ona ngari to nginya twarithie igana nyumba ati V8 ngari ni means of transport true as long as ni urakinya kuri urathie that's fine it's okay tutige kwikira mentality iyo ya competition icio na kwikira stress kwikira stress taruna ni ndaugaga ndemo nini tondu twakireretwo na thina oguo ati riria ngakura gwakwa gutikarugwo githeri na riu muthi uyu ri githeri nikio nyonaga nio miri iria njega yes wanyita riu koguo ti wega kuonaga Ngai tata kuhete maundu no na tari ona hakiri ici turariria horo wa kuhoreria meciria Ngai agikuhete meciria maguteithie atagikuhete ati makunyarire riu no na andu mahuthagira meciria mao kwinyarira yes true riu koguo rora maundu maria Ngai akuhete wone ni akuhete maundu ki manene tutige tugo compete ati horo wa bia ni amafati gukorwo magithi kuona counselor aria mafati kuona counselor wa mbere no njuge kwina andu marutaga mawira makoragwo na stress tariu muthigari ri muthigari ndari etirwo kiundu kiega tariu na andu mena bathi department ngita muthigari ndetaga muciri actually tumuhuragira kwina jamu na ngari cia hurana kwagia mathina niguo muthigari ekaga atia etagwo riu ndirenda imagine atiriri ati yo niyo life yaku ati mundu ni aguire kioro ona tariu kwi hindi ingi ndakansuraga muthigari ungi metitwo kana kagwita irima ria mai na ria iraihu riu andu maihurite hau a gicagi marauga twetire thigari na ni cia wana riu mehaha na gutiri kindu mareka riu muthigari arigagwo atiriri kai atari mundu andu aya marenda commit suicide ati oke arugite ogwo acomoke naki na mwana na ndio ri magietereire ringi ngari igugiuka ina ngathi na andu indo icio citumikaga andu agicagi maraiga atia marauga atia andu aya ni awana mokire haha na gutiri undu mareka atia mareka riu magwe kuria boahuru riu ukona atiriri mundu ucio tarora life yake na ti diver mundu akua ugetwo borithi roraga na andu ange mena micinga na no makorathio nawe ugetwo mundu ucio atumagwo handu hena thina mundu ucio tarora muturire wake borithi na jeshi yes wone mundu ucio ri ni akwenda guikara akionaga ki akionaga counselor haya ona atare na kiongo atare na meciria okwaririo ndio ona alivaga in the edge tondu tha ciothe chochote chaweza kutokerezea ndio unaona aikaraga on the edge yes mundu ucio ni anindaga ki wa kwaririo ni anindaga kwaririo I love that undu ucio ngiri tarora ndagitari by the way andu aingi matimenyaga muturire wa ndagitari ni muritu tondu angikorwo turaikara guku thi tukadiri na andu matari na mathina na ni matu stressaga ri no imagine riu ukidiri na andu mena ruo ati iyo ni life yaku uikaraga urigiceirio ni andu mena ruo ndagitari maita maingi ona ni Ngai amateithagia tondu mageragira maundu maritu ona taru no korwo wi surgeon operate mundu unfortunately apasire ni ukunyitwo ni stress arafu muthenya uyu ungiri ugakora mundu ungi na the same problem una ni ta psychologist ndoraga uguo ngarigwo atiriri mundu uyu tondu uria wa ira arahuanaga uyu ri ni agutobora kata ngimwira tu athie mochari tondu nwanyita riu ukona mundu ucio ri arafu uco gucokera maundu na ni akoragwo ageretie mundu ungi akarema no ukona no arathi nambe actually he ndagitari itakugweta ritwa ndagitari wakwa na ni gynecologist ndamuhuragira kumuhe mutumia murata wakwa ndiraigua ta aramira ndiramuri ndagitari kawi na homa aranjira ati aguthite guteithia mutumia kugia mwana na tuma twa mahatha mwana na mahatha makua riu na ndira ona ni riu ndirajikurira na ni mundu ona ni ucio wahuruka na ciana ndicioi no ndagitari ni ngimui ni ndagitari tugikoragwo nake here and there koguo ni ndira imagine life ya ndagitari ni life yake na ni incident imwe exactly tari utarora hindi ya covid majority of the people who died were doctors and nurses
they work in very stressful environment. Na by the way, andũ rĩ ũngĩthondekwo nĩ ndagĩtarĩ ũhone rĩ nĩ ũmũhũragĩra thimũ ũkamwĩra thank you doctor. Andũ aingĩ mathondekwo no kumĩria mekaga atĩa maumagĩria nona ũrĩa mangĩka nĩ kwĩrĩra mũndũ ũngĩ kwĩna ndagĩtarĩ mwega ndĩrathire ndĩna thĩna ũyũ na nĩ arekire atĩa nĩ ndĩrahonire no na kwĩra ndagĩtarĩ thengiũ andũ amwe matiugaga na niĩ nĩ ngwenda andũ mamenye nĩ wega nginya kwĩraga ndagĩtarĩ agũteithia nĩgetha agakorwo na mental health njega nĩ ithuĩ tũratũma marware tũmatwaragĩrwo stress na no andũ ta ithuĩ koguo andũ ta acio onao nĩ mendaga gwĩka atĩa gũikara makĩaragĩrio andũ angĩ nao mendaga kwarĩrio mũno nĩ counselors maita maingĩ nginya atumia magĩa ciana nĩ magĩaga na prenatal depression especially ta rĩu angĩkorwo rĩngĩ relationship rĩngĩ ona ũraheirwo mwana nĩ mwanake aracoka areka atĩ aroimĩria na ona kũrĩ angĩ nginya mageria kwĩrwo kana nĩ kao ũkaigua mũndũ ũcio akiuga niĩ ona toni ndĩrakoragwo ndĩ boyfriend ona he mwanake ũngĩ wanjĩraga atĩ we ona kana kau arerwo nĩ gakerĩ arona na ngama arekĩrire atĩ kwĩna andũ angĩ maragathondekete atĩ we arokire arekĩra matũ koguo rĩ kana kau nĩ kaharambe nwanyita rĩu mũndũ ta ũcio mũndũ ta ũcio ũragerera maũndũ ta macio nĩ agĩrĩirwo gwĩka atĩa kuona counselor ona andũ magĩthiĩ kũhikania tondũ kĩrĩa gĩthumbũraga andũ kĩhiko-inĩ rĩ ti kĩhiko nĩ expectations iria andũ mekaga atĩa makoragwo nacio na korwo andũ nĩ mamenyaga nĩkĩ maratonyerera rĩ nĩ mangĩhotaga ku adjust na njĩra na njĩra njega arutwo magĩthiĩ gũkuhĩrĩria gwĩka igeranio onao nĩ manindaga tondũ amwe nĩ magĩaga na kĩndũ twĩtaga examination anxiety phobia rĩu andũ akuona rĩ example icio ndaheana nĩ njega no njoke ndĩkĩrĩrie na kuga atĩrĩrĩ hau atĩ mũndũ wothe nĩ agĩrĩirwo gwĩka atĩa gũikara akĩonaga counselor akĩonaga counselor nwanyita tondũ wakĩ nĩguo ũhote kwĩ understand andũ matigage gwĩciria atĩ no nginya ũrware meciria kana ũkorwo na stress atĩ nĩguo ũthiĩ wone ndagĩtarĩ ndagĩtarĩ wa meciria ona nĩ agũteithagia kwĩ understand niĩ nĩkĩ gĩtũmaga ndakare na ihenya maũndũ ta macio rĩu koguo rĩ na andũ macoke mamenye counseling ndĩkoragwo expensive ũrĩa meciragia it is very cheap ũngĩthiĩ thĩinĩ wa thibitarĩ session ĩmwe na mũndũ ndekagwo session more than one ekagwo ĩmwe tu okorwo nĩ wiki ĩno hĩndĩ ĩngĩ ũgekwo rĩngĩ is about 2000 in most of the hospitals na thikũ ici nginya insurances imwe nĩ irarĩha rĩu koguo rĩ andũ matige gũkira na na mathĩna wow ona ithuĩ ndĩreciria nĩ tũkwenda tũgaikara tũgĩthiaga ona ithuĩ gũkĩarĩrio tondũ maũndũ marĩa maingĩ tũiguaga 90% nĩ gũkuire borithi Garissa he ciana cioragwo nĩ ithe gĩthii he kĩ huo ndĩragĩciria no wega gũgĩcerera counselor nĩ tũgũthiĩ na mbere hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndagĩtarĩ njĩtĩkĩria heane namba cia thimũ we ũkwenda kwarĩria Dr. Kamotho nĩ ngwĩrĩra nĩ counseling psychologist na akoragwo kũrĩa St. Bridget Hospital Kiambu hũra namba ĩno 0785 155 550 nĩ ndahĩtia mauga wega biũ 0785 115 550 0785 155 550 na no wega kũnyita atĩ ndagĩtarĩ aratwĩra tũtige gwĩterera nginya rĩrĩa tũkaigua mũndũ nĩ nina na nina family yake na ciana ciake nĩ tũthiĩ twarĩrie ndagĩtarĩ. Thank you so much daktari, God bless you. Karibu. Ciendete wega thaa thita na ndagĩka 34 nĩ ngũcokereria nyambe ngude tũmaĩ.